Riri bururi urorete ithurano nene cia mwaka uyu na muno makiria mieri mugwanja itigarite nigetha tukorwo tukithie thiini wa mihang'o ino muingi wa Kauntî Nairobi na uria utari na kura niwiritwo gukorwo gikamitwo gukorwo kiyukia kanya karia gukorwo gakiheno ni kamite ithurano na mihakano ya IEBC thiini wa ikereka ria mwaka uyu niguo makorwo makiandikithia manyite itemi gucagura atongoria aria mangiendera thiini wa ngathi cia utungata. Ni muhotindikitwo ni Bishop Margaret Wanjiru na uria ni Muhuraniri giturua kia ungabana guku Nairobi na uria ugite bata muingi wa Kauntî Nairobi wiri baribe no korwo gikamugaruruku hari gaturua ka ungabana muno makiria guoka ni atongoria aria macaguraga kuona kuringana na aria ingi manacagurwo thiini wa ikereka ria miaka 10 irahinga mwaka-ini uyu makoretwo makia ukorwo magitungatira muingi na ukorwo makingirana na maundu ma thinema itari na kihariro handu ha ukorwo magitungata muingi ta uria muingi ukoragwo mahete ma utongoria thiini wa ithurano nene cia bururi uyu. Mwandiki wa mohoro ena riboti ino na urikiru makiria. Kauntî ya Nairobi ni kaunti imwe ya iria ikoretwo na kiagago kia utongoria na muno makiria miaka-ini yothe ya utongoria wa thirikari cia kimatura undu uria uratuma muingi uhinyiriria ugereke kabiru muno makiria atongoria aria othe marenda giturua kia ungavana thiini wa kaunti no mwaka-ini uyu. Nairobi County mama anatosha. Ni mieri itindikitwo ni Muhuraniri gaturua ka ungavana Kauntî ya Nairobi ni Bishop Margaret Wanjiru na uria uritie ikia kura guku Nairobi mamurike na kinyi atongoria aria othe mari ihenya-ini ria giturua giki akiuga amwe ao mari na mahoro muno makiria makuthira mbeca muingi muno makiria na hau kabere na njira iria itagiriire. Guku Nairobi ni ndrona andu angi kwanza marokire juzi ona magithiruka uguo ano turakeigwa mena tubeca twa covid no rikane covid-19 yoragire andu aingi covid-19 yakomia andu aingi muno thibitari kinya ma insurance marega kuria bili cia thibitari andu nio merihire andu nio maigura ruo ruu andu nio mathinikire ucoke uigwe ati kwi mundu waire mbeca icio na nicio enda guciuthira thiini wa siasa cia Nairobi tutivangagwo hatubagwingwi na sisi wenyewe tutajisort ino Nairobi na ithu turaugarago guthie na ni ngwira andu aitu murikane hara tumite nyumba citu ni iratharirio mbeca citu mawira maitu biashara citu igathukangio maundu magathie uru piu kinya ringi tukaga wakuga kana wakwaria na mucokeru muke muingiria atongoria matari no atongoria thiini wao na kuona atongoria aria uru mathuragwo ni andu aria matari na kura Wanjiru ni athigirite aria othe matari na kura mo ihinda riri gukorwo rikianirirwo ria woi wa kura ni kamite ithurano na mihakano ya IEBC ria kwiyandikithia ni gukorwo makigarurira utongoria wa kaunti ino na uria ugite urabatara mundu wi kaunti ino na mathina maria mari thiini wayo. Kura iria ruka kwandikithio mweri uyu andu aitu matigakue ngoro manjie kuga ati ni marire thina muno mawira ni mathukire nyumba ni ciathire riu ni ndikwenda kuoya kura reke ndimwira andu aitu ona twathie ku kana ku kura iyo tuoyaga iyo niwe gutuhonokia na nie ndirera kwanza andu a Nairobi akorwo nduri na kura uthi woe kura oya kibande giaku uthi woe kura akorwo nduri na kibande thi wambe wethe kibande na wona woya kura iyo niwe gututeithia iyo niwe gatuma uthure nie ta gavana wa Nairobi na nie nguteithie no utari na kura ona unginyenda ndungindeithia. Hari uteti wa ciama na thama cia ateti mbere ithurano nene cia mwaka uyu Wanjiru na uria uri thiini wa kiama kia UDA ni urite ciama cietikire gutabania ithurano cia wamurani iri na uma na waragania akiuga ati ni ciama nyingi ikoragwo igikwira ni undu wa kwa ukorwo igithingatithia waragania muno makiria thiini wa ithurano cia wamurani. Eho karia tugaga ati no nginya turore ciama tondu uria siasa cia Kenya ihuana ati andu maingiraga ciama-ini no na ithu no nginya twemenyere ati ciama ici twina cio no nginya cieke uthurani mwega twakinya nomination nigetha certificate itikaio tutigekora ithurano icio ingi ciekiro ugakora mundu uria waingirana waneo certificate ni uria wagurire ugacoka wakora na akeri ndai no tongoria thiini wake ona ndaraigwa andu marauga atia ona ndareciria mathina ma andu nene ngwenda kuhoya andu aitu tondu kura ira winayo mundu witu kura iyo niyo hinya wa kuingiria mutongoria uria urenda tugithie na mbere na mwaka uyu na ni mwaka wa githurano nawe wecirie kura yaku ugathura u. Bishop Margaret Wanjiru na uria na hau kabere wari mubunge wa Starehe guku Nairobi aritie uu na giikaro na andiki a mohoro guku Nairobi na kuria oritie onjoria guku Nairobi magina mwihoko wa kwarahuka kwa wonjoria wao muno makiria mwaka-ini uyu wa 2022 haha akiuga ati we niwe kigonyi na shafi ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ino ya Nairobi. Bararia
onokorwo tũragereire kahinda karitũ mũno, kahinda kararĩ na magerio maingĩ mũno, biacara citũ ithũkĩte igathira. Kwanza ithuĩ andũ a Nairobi ona twakinyire handũ kinya tũgĩkira tũkĩremwo nĩ kwaria. Biacara nĩ ciaharaganio, nyũmba nĩ ciarahanio, broti nĩ ciathiĩ, na nĩ wakĩmenya gũkũ gwĩ kamũtugo gagwĩtaga andũ othe cartels. Ũkona broti no irathiĩ andũ magĩtagwo cartels, na nĩ broti cia andũ irathiĩ, nĩ mĩgũnda ya andũ ĩrathiĩ na ĩgathiĩ ũguo na biacara igathũkio ũguo. No nĩ nguga atĩ Ngai nĩ mwega, nĩ twanina mwaka ũcio ũrathirire, tũtinakua twĩ muoyo na twĩna mwĩhoko atĩ ũguo Ngai araririe. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtũririkana na mwaka wa gũtũ promote, wa gũtũrehe handũ haratararĩ